biashara ruku kuria tuguthii na mbere na kwaririria maingi megie uteti na muno megie uteti wa Nyairobi nigetha andongoria aria marenda gukorwo makiheo iturwa cia kundu guku makorwo magitura niki maundu maria mehaririri kana marenda gukorwo makimeno garuruku riku megukorwo magigwikira atia na niho turathii na mbere na gukwira angikorwo wina kiuria o giothe kana ni urenda gukorwo kimenya hihi wi muikari wa Nairobi ri ni maundu mariku ungienda kuona makigarurwo ni atongoria aria mararwirira iturwa thiini wa county ya Nairobi wi muikari wa Nairobi ri ni maundu mariku ungienda kuona magicenjio ni aikari kana ni arugami aria mararugama kana ni atongoria aria mararugama iturwa cia Nairobi na ni gukorwo ugicokerio thiini wa tafarira ya Shararuku Lincoln Jogu Muriuki wiriera-ini Samuel Muthondu wiruiru nake Joe Joroge Olkarau twi hamwe sana kama wazuku na no turathie na mbere na gukwira ucokie kiuria kiu kia umuthi kiria turoria atiriri ni undu uriku ungienda ateti a Starehe marore na kinyi ni undu uriku ungienda ateti a Starehe makorwo makirora na kinyi riu ni hindi tugukorwo tukinyitanira na ndungu na ageni a Starehe na nigetha tukorwo tugitamburukia uteti wa Nairobi na muno Starehe. Ndungu wa Mburu twagucokeria mwena waku. Negatho muno wangacira negatho muno muroreri wa Kameme TV angikorwo hindi warikia kunyitanira na ithuĩ nie njitagwo Ndung'u wa Mburu ino ni ndereti ya Shararuku o muthenya o rucini thiini wa thikũ cia kiumia koguo ni kuma muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma ithaa rĩa thinacara nginya ithaa rĩa 3:30 nĩtuo tukoragwo twina tabarĩra ino ya Shararuku na thiini wa tabarĩra ĩyo tugikoragwo na handu haha gukorwo na ndereti ya o muthenya haria tukigerekaga kabiru atongoria aku ino ni ndereti ya Shararuku ageni aria twina o muthenya wa umuthi turariria horo wigie Nairobi na niguo mucii munene wa guku bururi itu wa Kenya no ndu uria ugikoragwo wi thiini wa Nairobi kana maundu maria makoragwo makiroretwo muno thiini wa Nairobi ni uhoro wigie mbeca tondu Nairobi niyo ikoragwo thiini wa GDP kana thiini wa mbeca iria cikoragwo cigithondekwo thiini wa bururi wa Kenya mbeca iria nyingi muno tuge ta gicunje kia 60 harĩ 100 ikoragwo kiumite mucii munene wa Nairobi koguo kundu guku ni gukoragwo kukoretwo kwina interest nyingi muno kana ni kuri andu aingi muno makoragwo maigitie ritho muno uyu wa Nairobi tondu utongoria wa Nairobi ni ukoragwo ukicungiriria maundu maingi muno mathiini wa bururi no ndu ucio niguo tugukorwo tukiaririria muthenya wa umuthi agikorwo wina kiuria na ni ukwenda kuona ni kwenda gukorwo kiuria andu aria mararugama thiini wa Nairobi twaririe na thimu tugukorwo tukiaria na njira ya thimu namba ni 07 inya kibugu 2-1-2-4-5 kana 6-7 kana twandikire SMS namba ni 2-1-1-8 andu aria twinao thiini wa studio muthenya wa umuthi ageni aitu eri mararugama meta a member kana meta bunge mwena wa Starehe muthuri uyu gwetwo mwaniki wa Kwenya tukiuma nake kuma rucini ni ngatho muno ni undu wa guka guku na muthuri ugwetwo Kevin Njehia onake ni ararugama eta mubunge guku thiini wa Nairobi ni ngatho muno Njehia ni undu wa gwikinyia thiini wa session ya Kameme en pole sana ndacererwo hanini on traffic ani kiundu twagire kurora ketwanjiriria hau ha traffic ndio kana hihi no twarire na mwerekeria witu aturehere mbica ya traffic nigetha tuone uria Nairobi thaici uria kuhana ithaa riri tondu ungirona thiini wa mucii wa Nairobi tukoragwo ni tuteangaga mathaa maingi muno jamu-ini na tugakorwo tugiteanga mbeca nyingi muno jamu-ini thina wa jamu thiini wa Nairobi Njehia ri ukoragwo umite nako wa mbere ni uria Nairobi uria bangitwo ezino ngirora uria hana ri ni ta ngima ati ukoraga ithuo theri mudroma Thika Road mudroma Ngong Road mudroma Mombasa Road farisi yothe ciuka igacemania handu hamwe ungirora ta riu ungirora mbica iyo i hau ri ni ukuona icio barabara ciothe uria cihana kundu kuguo the urona kundu gutune uguo ni kuma kuu kwina jam riu ni thaa imwe na ndagika 23 uguo ni kuga mundu urauma kundu ta Thika Road kana mundu urauma ta Mombasa Road ona Jogoo Road thaa ici kuingira CBD ukoragwo wi thina munene ona Ngong Road bado na ona Ngong Road na Lang'ata Road thina niki thina ni ati wa mbere farasi turi thondeketwo cifara itakoragwo cikoragwo cifara ngunderu ati ukoraga ithuo thaa ici turatengera kugura ngari no tugikora gite farasi tu itirahota ku accommodate ngari iria andu mena cio undu ucio ngine no FIFA gitu ati
kuingira kwayo ri ni kundu guceke muno ni kuingira ukiingira Nairobi ri ithuo tukora ati turakora tukihinya na handu hamwe gonero roundabout itarengia haida Sarase ndiri na overpass kana underpass ina ni ka roundabout peke yake woka roundabout ya university with the same ha Globe the same wathi haria Jogo Road the same so ukoraga ithuo toka gocemania handu hamwe tugatikate tugatindikana hau undu ucio ungi Kenya tikoragwo na mitugo Kenya tikoragwo na mitugo ukoraga ati ithuo the ogo ne take the traffic light uti mundu enda kurumira traffic light ukora mundu mundu na ihenya riake gutiro isiragia uhoro uri ungi ucio kuguo niguo thina uria munene muno thina ucio ungi ni matatu ukora matatu ungikora ta rugithie kundu ta capital city ya kiria Rwanda Kigali we have very discipline kana kira discipline ya PSV ikoragwo it's rooted into some few circles no ukora ati Nairobi twina circle nyingi muno na kira mundu tengera kugura ngari yake kamera hepo thini wa circle icio so accessibility ya Nairobi wa mbere kahingo wa kere kahingo ni matatu undu ucio ngiri ni system yake ya communication kana the transport system yake ya Nairobi twagirwo kuona kindu ta mugithi underground underpass mugithi uragera na guku thi no urakora ta mugithi turathondeka wa SGR ri it had some interest ati yake yabangirwo thi yake igateithia andu specific no nderori andu a Nairobi and Nairobi being the hub yake ya business kana ya kira kindu thini wa capital city ya Kenya ri yagirwo ko tuna mugithi either underground kana mugithi hota guthiruka across whereby dina ngari yakwa ri dina fata tuna makajuke na ngari no dige ngari okundu ta tugere Githika Road joe mugithi unyigirie town the same mundu Ngong Road Rangata Road na kuria kungi we ukirora mundu gwetwo Mwaniki me uhoro wigie jam ri thiini wa Nairobi ri tondu barabara ni cigiakitwo nyingi muno Thika Road ni yakorirwo kiararamio Ngong Road ni thaici ni iraramio na taru Thika Road ri ona yararamio ri no gukoragwo kuri ona jam mathina maya ma gukoragwo kwina jam thiini wa Nairobi ri gukoragwo magakorwo makininwo ate wanyabe juga tuwega ta mutongoria kuga ni wacero ni tondu wa traffic yo ti apology to accept tondu mutongoria no ngifanga kuma tene ugikimenya ni wakiroka handu tu ni ndenda ko accept ni rofito ko na thina mwingi muno wa traffic tondu traffic ya thini wa Nairobi ni kwagire kindu gitagwo order na ni kwagire andu mena interest no wa gucenjia tondu atongoria othe tukoragwo nao ni matienda ao consider kana kuona kuraihu taru ongerohoro wa population growth no ri andu maragura ngari ugo mutongoria arauga tutienda gutwarana still line no na turaka development shito urakora he maundu mata consider go taru ongerora ta global roundabout ri uri athondekirwo ri he muhoko wa koragwo hawitagwo Kahama watigwo barabara gatagati na barabara na thutha ikiago tuko gitumika ni andu makoma makigera maguru koguo urakora ni tora consider horo wa ngari muno tukaha consider maundu maya mangi okora ni ta tourists mikokoteni andu a motorbike tutimathondekagira na andu arĩa maratembea pedestrians tutimathondekagira kundu gwa kugerera that causes a lot of traffic ungirora Thika Road andu kuria makurucagira barabara okora ta haria hetagwo atia survey andu acio ngari cia bakurugamio niguo andu mambe makire some of those small issues kunyihia to speed ya ngari it causes a lot of traffic yo shokete gathie nginya Safari Park on the other side ukora andu marakuruza barabara anywhere ukona moni akuruza utimuru fuataga pedestrians matifuataga nginya kore mayonko makihatukira barabara two indiscipline yo ya andu agutwarithia ngari drivers tukona haraka nyingi muno mundu onaga tari we wina ihenya muno uka overlap maundu macio mothe so discipline no ni contributor muno horo wa kutan U-turn na cio nyona acinirio gathina kaingi muno tutiendaga change uria twakorire guthondeketwo tutiendaga gwiciria beyond that twendaga tu taru ugero horo wa tuwe horo ta wa roundabout imwe ya Uhuru Highway on a roundabout tuthiana nginya tuingire roundabout tuthiuruke na joke na kuria ngumite taru mundu aumite wa Yakiwe aumite na Westlands no nginya uke ha University way ukore roundabout
uthio ingire o affect mundu kuma town o affect mundu kuma Mombasa road o affect mundu kuma na kule go St Andrews ni gari gwaterere why is it not possible nyumeta na Westlands na ndenda gucoka na Westlands thi nyingire handu fulani ta tuge university side urale ya kuhula U-turn direct niki when you go to other countries it is possible when you go to Dubai when you go to China mahula ga U-turn ate ko bakuigira roundabout ine. That is a temporary. No, it is a temporary solution, but not a permanent solution. But todo tura tukiugaga maundu hindi ciothe njehia maundu temporary solution temporary solution area permanent. Go down the permanent solution. No ginya tadu menye okonta na Nairobi. Ginya farafara tukiari horo wako expand farafara ciothe o akwa nyumba ni yakirirwo tadu ogiga ni ko expand the road ri ne ukai expand na kuria ja no kuingia town yako ni yatuika congested tado ni makire farafara to consider our development muna ya manyumba na thoko na ndo tukia consider wa tuingira thoko ici atia go to Muthurwa market iraingira no ndengiuma neta dead sea we need people who come and could design our town todo town ni to ni rafatara mundu gikathi amefange wega oko ne ngari design wate oko ne ngari ni ndiciria horo wa Nairobi River muno ni ndiciria horo wa Nairobi River korwo no tugie na andu mangioka ni ndi na project ndi nayo na ni njwe no ithie through tungihumbira Nairobi River kuma Chiromo ginya kundu wetagwo Ikomba that's mine that's mine and I know it is possible tungihumbira rũĩ rũu on both sides no tugie na farafara no ihuthirwo ni matatu no tugie na parking all over from Chiromo to Gikomba no tugie na matatu siatia kuingia town center rwaku ni kwori rũĩ uguo ni kuga hotaga guthambio there is a way to tukave toyo ukavae ruothe kana twenje na thi rurike na thi which I know it is very possible no turikirwo rũu mai macio matia ko makiteka a big space turuhe one line and then we cover it. We can even clean that water. Abotige mwaniki nigetho na tukihenjeia kamwanya kanya ga kwaria na niweka wega no warehe uhoro wa Nairobi River tondu rũĩ rwa Nairobi ni ruo ruma kiuria giakwa gia keri uhoro wigie mundu wetirwo John Michuki ndiri atuirwo minister wa maundu maria maturigiceirie ri ni athire hau Nairobi River na ungirora na haha thutha wa DSM ni ukuona hau guo ngrogo ni hothe haria hakoragwo hena makanika ni hahandirwo miti na hagikorwo he hathaka muno no riu ri ungirona rũĩ rũu tha ici ri ithaa rĩrĩ ni ati ni rũirĩrĩire muno tondu wa gukorwo ni rũraikio takataka ni rũraikio korogoco nyingi muno koguo ri tukuhota atia gukorwo ungirona rũĩ rwa Nairobi River niĩ nyendaga kũrũringithania na rũĩ rũrĩa rwĩtagwo River Thames rũkoragwo Ngeretha rũĩ rũrũ no rũkorwo rũkĩhũthĩrwo na njĩra nyingĩ muno no tũtihotaga tondu ũrĩa rũkoragwo na gĩko tukuhota atia kuruthambia rũĩ rũu na tukorwo tukiruhuthira uria kwagiriire we wita mũmbunge ũgwĩka atia mwirori wa Kameme TV turenda gukwira utuhurire thimo nigetha nawe ukorwo ukiingira thiini wa ndereti ino muthenya wa umuthi namba ni kifungu 74 kifungu 2125 kana 6 kana 7 nigetha tuthi na mbere na kwaraniria turaririe horo wigie Nairobi na maundu maria we ungienda mekwo thiini wa gicigo mbunge gia Starehe njia wa mbere eke njuge my friend here kana Mr. Kwenya here that's a big mistake na tigiota kuga ati ntukuhumbira rũĩ rwa Nairobi tuya ati one it's the only river which rugereire thiini wa city in Africa so wakere wajuria ati tugithambia rũrete rucokie riri waru another day ndaragia na mundu actually it's my uncle na akadirikania ati magikura ni mathia Nairobi River gwatega thamaki magathie haria Nairobi Dam ni hakoragwo na kindu ta kiria boat riding kana macindano ma boat no ukoraga kuma mwaka wa 90s between 90s and late 80s ni horo ira Nairobi rwajiri gukorwo rwina giko na kiria gikira rũĩ giko niki wa mbere ni iganda ugakora ati iganda citagira ki citagira takataka cia wau wakia ni sewage the county ya Nairobi there sewage system kana sewage system ya Nairobi county it's very poor ukora ati mundu akanyumba umuthi araroreria sewage yake ku Nairobi River undu ucio ngire ni ithu enyewe
tutikoragwo tutiendete environment itu ukoraga ati ndarekia ndegi na sufa yakwa ndimetaga anyhow na kwaura ri itwaraga uko iroragio ki Nairobi River. So ni ndita mubunge, and this is something which is even in my manifesto. Nega make sure tutathambia rũĩ rwa Nairobi, na tigũthambia rũĩ rwa Nairobi kuma ha DCM tũkũrwanjĩria ko tũkũrwanjĩria kĩhumo kĩa ruo kũu ka Wangware. Wa mbere ga tũgwĩka nĩ ku encourage nĩ ku make sure that I will make sure that ndaingĩra bunge gũtirĩ na tũkĩhũthĩra plastic bags, maratathi ma plastic kana cuba cia plastic. Twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhũthĩra nyamũ kĩ recycled. Wa kerĩ nĩ gũthomithia andũ aitũ, and this is something which I have been doing at a organization ndongora gĩtagwo Starehe Youth for Change. Ni tukoretwo tugithomithia andũ aitũ tukamera ati rorai andũ aitũ, these are river and these are natural resource. Reke tu maintain reke tukorwo tukimaintain na tukorwo tukimetikira tumioni ithuĩ enyewe tondu ukoraga andũ aingĩ thĩinĩ wa Kenya kana andũ aingĩ thĩinĩ wa Starehe tuonaga that ati rũĩ nĩ rũĩ rwa thirikari, nĩ thirikari yagĩrĩirwo gwĩka ũguo. No we mwenyewe rĩ wagĩrĩirwo gwĩka atĩa? You should take care kana wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenyera rũĩ rũu na ndwagĩrĩirwo gũkorwo gwĩka atĩa ũgĩte takataka thĩinĩ wa ruo. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ excuse me, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ I'll make sure that mundu wothe sewage ciake mundu wothe uraitira sewage kuma nyumba-inĩ yake kana mundu wothe na nyumba na sewage yake roreirio ki rũĩ-inĩ rũu, wa mbere agĩrĩirwo athitangwo, anyitwo na athitangwo. From there ni agĩrĩirwo amenya ki kũrĩa kũroria sewage yake. Reke tuoe thimo. Kameme TV, hello. Ndumuko anatia. John Ebeneza ni ututete muno oro waku. Gino tu yenda kia sidu muinwe. Atia? Emo leo tu yenda kia muinwe. To yetera ni to ishagira wa lemu akiumberia ndetaga nyita dinga. Ne ma. Na iguru kohana atia rũcinĩ rũrũ. Atia? Tukiri na urwe. No tukwendete muno ndungu. Nĩ ngatho muno na ithuĩ na ninga mwenda muno. Ũmũthĩ ũkwenda kuga atĩa John Ebeneza? Atongoria cioi. Ana mutongoria we hagu guo ucio we gatagati ucio ta na ndeu nyingi ri etagwo mwaniki ngone tare kuna ya mwana ite ta hiringi aya moja tiri na iyo kitondo ni gukorwo thoko-inĩ gukorwo mĩaki tuira tukiona mĩaki ikomba ndũri ũguo ri mangĩhota kũgitĩra atĩ mĩaki ĩyo ndĩgakorwo ĩkuatia. Okay, ũhoro ũngĩ wa kerĩ atĩrĩrĩ Okana yopi atmatura matitumuragwo ndurira turanyona hindi no yanga bana kidero matura matitumuragwo kiri makondio ganga ibuteri magota pateithia tekana mama thondekere handu marionaga uboco wao makiritengeragia uguo muno ni kiria ni kaji no mera ni andu abata muno na magikare mutambo-ini ni ndamenda muno to ni ndarojaria wega muno. Ni ngatho muno John Ebeneza, nawe ugeithia andu ana Ikuru no mere tumendete muno. Mageithia muno no ira brother ucio ni ta brother yaku muge mahuri. Thank you. Aya ni ngatho ucio ni John Ebeneza. Reke tuwe thimu ĩngĩ. Hello. Ndongwa bro. Ũhoro waku? Nĩ mwega muno. Mbura? Ndĩ mwega muno nĩ mbura Thĩka. Ũhoro wa Thĩka? Thĩka nĩ kwega muno nĩ tũkĩrire wega. Nĩ rĩu tigo gĩkĩrĩ hamwe mĩtambo-inĩ. Ũkwenda kuga atĩa rũcinĩ rũrũ mbura? Okay, ngwenda kũria atongoria a Starehe atĩrĩrĩ. Ũhoro wĩgiĩ njamu ĩrĩa ĩkoragwo Nairobi gatagatĩ. Mbathi cikuagĩra kũu. Na tondũ nĩkuo maragĩkorwo gũkorwo marĩ atongoria kũu rĩ. Mani marĩbangaga atĩa ngari icokorwo nĩ cikuagĩra barabara-inĩ. Kwĩ mbathi nyona igĩkua bara na cikosagĩria rĩngĩ njamu ya kumĩra Nairobi gatagatĩ Nairobi. Nĩgetha ngari ĩgĩthiĩ na kũrĩa ĩrathiĩ. Management yao ĩgũkorwo ĩhana atĩa nĩguo ngari gatiga gũkuĩra barabara-inĩ macitirinĩ. Ũndũ ũcio no twakorwo tũkĩarĩrĩria no tũgĩthiĩ na mbere mbura. Hau nĩ hega. Nyitĩrĩrwo hau mũtambo-inĩ nĩ ngatho mũno. Reke tuoye thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Habari yako? Njema sana, ũhoro waku? Wĩ mwega. Mũno iwe. Wenda kwaria mũndũ ũcio ena thuti njĩtagwo Ng'ang'a kuma Gatũndũ North. Ng'ang'a. Kwenda kwaria mũndũ ũcio ena thuti ya blue ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Etagwo Mwanĩki. Etagwo Mwanĩki. Kana aronire Nairobi yakĩtwo na mahiga wega rũĩ rwa Nairobi. Rwacoka rũgoka rũkamomorwo tondũ wĩra wa Ngai nĩ wa Ngai. Rĩu koguo kuga atĩ tũhinge rũĩ rũu atĩ tũthondeke barabara hau igũrũ. Ngai kwĩciria no awecirie ũguo. Ũguo noguo ngwenda kũmwĩra tondũ niĩ rĩu ndaimire Nairobi no rũĩ rũu rwa Nairobi nĩ rũthondeke wega rũgekĩrwo mahiga gũkũ mwena-inĩ atĩ nĩgetha maĩ mathiage nywe
na ona dio kathi kwa thire kimera kimwe no ruta ubokete ruothe na rugirwe na haria inde tui no aterere mwaniki hello aterere jorie we ungienda ruwi rwa Nairobi tondu ni ruwi rungigikorwo rukihuthirwo ri we ungienda ruwi ku atia ni ngiwa uhoro wa guthondeka Nairobi ri kuri andu aingi muno bakite nyumba otoguo barabara iratuika ni ciakitwo kuu kwira barabara koguo ri ni kwagirirwo kumenyeka kuma na kuria mbere aria magrabire area ya Kanju to tau buriwa riri Aui mwaniki ni agikorwo akiura gutikiri uhoro no konia kuhura ringi kunya tuma kuri we kwenya tuma kuri we juria atiriri ugire Nairobi River twake iguru tuthondeke barabara iguru ngociria tongirora distance ya kuma haria mai mageraga na haria barabara cire ongewa barabara tere ya Kipande Road uge Kipande Road uke Kijabe Road na area yothe ya Masai Market no one we have a very big space even the river bank atiriri kuma hari uguo Kipande Road hau uguo hothe hari ngorogo ni tondu riu hahandirwo miti ri tweherie miti tuthondeke barabara miti ni miega na yari meciria mega ma John Mishoki na njitagwo John Kwenya na ni wega muno tondu hindi yo icio ni gundu urabata muno kwamba guthondeka kundu guko gukiagira no ni ndireciria beyond that tondu tutihota kugucia Nairobi yararame what we have not tumhote ku manage na ku develop niguo andu othe maigane thini wa Nairobi ngiuga ruwi rwa Nairobi no ukorwo rukihuthirwo wega kana ukorwo rukihumbirwo ni wagirwo ni kunjuria atiriri urenda ruhumbirwo na njira iriku tondu kuga atiriri nitukuruga irio no uruge ukarange no uruge utharukie na no uruge weke atia ucine koguo mundu ni ari kuria atiriri agenda yaku ri kana urenda guthondeka ruwi rwa Nairobi ko ruhiana atia tondu ni njoyo undu wa mbere uguo muthuri arauga ni horo wa ma tungiingia mai mana ukorwo goka wa ngoe kana kangemi kwa ruwi rukutegete no tuhote kuhinga tuthondeke damu kundu kuu na mai macio mathambio makiuma demu-ini yo magioka na guku ni mai matheru biu kundu nginya ona thamaki cigete mai-ini thi tuthikire thamaki kuma ku rugongo uke wone karwi kau haya kagerete tondu no ngihumbira ruwi ruu ndiruhumbire haha na haha wanyita tondu twagirwo ni kuigithania atiriri yes we need space twaria na mutongoria ni mutongoria tanie tuge atiriri twahumbira ruwi ruru gukorwo na mathina maya na maya na niho gwetagwo public participation ni ndoka na idea no idea yakwa tio final nwanyita tondu ni proposal ndoka nayo riu mutongoria tondu tuikae na kethi twathurwo uria guthurwo tuikae na othe tuge we wendaga gwika atia na bere wendaga gwika atia tuganirie meciria tondu Starehe ndingitongoria ndi nyika kwina stakeholders ingi muno na stakeholders ya no kwina mechanics matari kundu akurutira wira ni maigetirwo botige kwenya hau no wega koguo arauga ni ndirenda riri undu uyu wa Nairobi River hau niho ndirenda tuthie muno tondu twi haha na turaririo horo wa Starehe maundu maria nie ngwenda twariririo muthu mohoro wa jam tondu macio nimo maundu maria makete na niho ngwenda nginya ngwira uria jam tugenina uguo uraturirio horo wa jam uhoro wigie Nairobi no uhoro wigie Nairobi River no uhoro wigie meikarire na icio ni nyumba andu aria maikaraga thiini wa Nairobi riu ri twi haha thiini wa turaririo uhoro wigie Nairobi River undu uria utari uratwerethera wega kana utari ni itari ndiranyita wega kwenya ni riri haha turakunika Nairobi River turamikunika kuma ha nginya ha na turamikunika twamikunika hau ri igukorwo tuteithĩtie atia tugikunika tukimenyaga atiriri twina watho wa nema uria ugite ndwagiriire gukorwo ugiaka kindu gigiothe kana ni bara kana ni nyumba ndwagiriire gukorwo ugiaka mita cikoragwo ci mita 10 kuma haria hugururi-ini cia ruwi ndwagiriire gukorwo ugiaka kindu giothe koguo ukiuga tukunike ruwi ri turakunika ruwi niki na gukorwo gituteithia atia goda ni wega muno watho wa nema no kai no nyende kurika watho uruta wira muno gwaka kuruta ngembata na haha Chiro Road wambate okuo nyumba ciakitwo ona 5 meters ci uthete rowe thie ha riverside watho wa bururi kama ira ugite this is my proposal ko ngihumbira na no believer muhe time ngoro ngitareria andu a Starehe ora ingenda kumekira one rwiro na no believer ingioya gite kia Starehe no nginya ngahumbira na
na public participation urahumbira hau ni uracokera muno kwenya tutirathi na mbere kuma haha nie njuririe atiriri hari urahumbira kuma ha nginyagia ha ucoke kiria kiratuma ruhumbirwo ni no tuhote guthima capacity ya mai maria rukuaga per day na ria kwa kwina mbura mai macio no mathimike tuge atiri mai mamakinya handu fulani one rwiro no tuhote kwenja na thi tondu we want to make use of what we have no tuhote kwenja rwiro na thi mai macio makoma matego thi kundu iguru tucoke on the river banks tuhumbire rwe immediately kuma haria rukinyagia mai maruo tuhumbire na tuigananie wega handu hakohe hariku tucoke tuhumbire iguru akendekie it's my proposal niwe ni okuga yaku kahora niguo riri twahumbira rwiro ruri no tuhumbire intervals tukahumbira handu tukaya na barabara ya gukira tukahumbira handu na tukahingurira mai kuria kungi niguo na tuthondeke scenery njega na kukianda no nyita we can no tugeta kindu ta 100 meters tukahumbira tukahingura 200 meters kana 500 meters tukahumbira hangi so turathondeka intervals cigiko ikirutirwo wira na andu magiko mai closer na ngari iko igitanira to ndenda gukwira atiriri if you are able to cover this area yana ukienda kuria gwa public na ni kundu kwa public kwa ukihũthĩrwo no tukona barabara kuu no tukona parking cia ngari no tukona kiosk cia hawkers uguo ni kuga tuteme miti uguo ni kuga tweherie park ire yathondekirwo na hau uguo ya micuki ndirarega na uguo uguo jitikite muno tono no ngia turi develop na twa develop ri miti yo ri tiga park iyo ri tondu ni park imwe na hindi tugaga atiriri ungianjia kweheria watho umwe ri niki gigutuma ndukeherie mawatho mothe riu kiuria kiria ingienda gukuria ri na tondu ni waririe muno ri ni akirire muno njihia no nyende twarie na njihia ri ndenda nigetha ukorwo ukinjokeria atiriri koguo ngikorwo ni tukweheria park iyo ri City Park tukwaga kweheria niki Arboretum tukwaga kweheria niki Uhuru Park tukwaga guthie gwaka manyumba hau niki City Park ri na Uhuru Park ri nyamũ icio nĩ ikoragwo cigĩthondeka scenery njega mũno ya ĩno ngĩndĩraheana scenery no nyende gũnjĩra andũ igana mathiaga kũhũthĩra Nairobi River nĩ andũ igana nĩ andũ igana maikaraga na hau mathiaga Nairobi River per day andũ magũgĩthiĩ atĩa na gĩkorwo ti thondeke nyamũ nĩ yahingirwo permanent gũtirĩ mũndũ nginya gũkinya gĩkinya kũu ndikane ũyũ ũguo Nairobi River ĩkoragwo nĩ island kage kahingirwo nginya mũndũ gũtembea kũu gũtitembeagwo andũ a Starehe nĩ ngwĩciria nĩ marona na nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩtofautisha mũtongoria na mũndũ wĩna interest tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩũraga marĩa matũrigicĩirie atĩ nĩguo twararamie taũni wa kerĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya ũkĩrũgama MP what's your role wĩta MP hena twĩna national government na twĩna county government na kwĩna mawatho marĩa maigĩtwo koguo ũroka wĩta MP ũkauga atĩ nĩ ũgũthiĩ kũhinga rũĩ na ũkoria atĩ nema mawatho ma nema maapurayaga kũ ati kana mapurayaga specific places so it's my role ndita mũmbunge wa Starehe ati make sure that watho ũrĩa wa nema wĩho nĩ weka atĩa nĩ watuĩka effective kana nĩ ũrarũmĩrĩrwo ũndũ ũcio ũngĩ tũngĩthondeka Nairobi River you can be able to produce electricity kana thitima na tũkorwo tũkĩenderia Kenya Power ithuĩ twĩ ta andũ a Starehe and this goes to where ndita mũmbunge wa Starehe Nairobi River tũgũthondeka atĩa thitima na Nairobi River one ntombe tweheria andũ amarigicĩirie andũ tukuma kuma na ũkũ rũgongo rĩ andũ ame hakuhĩ na rũĩ rĩ wa mbere mambe meherio second twakĩrĩ rũĩ rũrũ rĩ we deep and we bring up nyamũ ta twacitaga gabions nĩ ũkũririkana twathondeka you can be maĩ ma ũrĩa watheria rũĩ rũrũ rĩ wa mbere rĩ maĩ nĩ mekũingĩha ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũgwĩtĩkĩra wa kerĩ maĩ mau maingĩha rĩ you can be able to bring in turbines ciganite turbines ciganite guthondeka thitima yeah we can be able to produce electricity through Nairobi River and this something which is workable and practical tondu mai ma ore maroka mena kĩ ti kwati tukwenje na kũrĩa rũgongo no rĩu you bring it njehia rĩ we ũrarũgama wĩta mũmbunge ndũrarũgama wĩta governor kana MCA wĩra ũyũ wa gũkorwo mũgĩthondeka Nairobi River rĩ na gũthondeka thitima ya kĩrĩa rĩ kuma rũĩ rũu rĩ ũcio nĩ wĩra wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrutwo nĩ mũmbunge kana nĩ wĩra wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrutwo nĩ county government no county government na mũmbunge hau arokĩa you see here it's between MCA, MP, governor and the senators. They're supposed to work as a team. And I have this is something which I have. I'll go to the MCA. MCA,
meciria makwa MCA mothe. Then I go to the governor and the deputy governor and the minister kana the director of environment wa Nairobi County. We sit down, we agree na tukorwo na workable system. No kora thina witu taru the current county government ira twina kana the current MP was Starehe, the current county government ni andu mataiguanaga. Wira maturite ugo wakaugo na by the end of the day no umiaga ni muikari wa Starehe. Undu ucio gituma to hekiuria gikuritwo ni mundu kuhurite thimu ni horo wa hawkers. Ukora thini wa Nairobi most of the people they are either underpaid or underemployed. Ukora hawkers zaiture ni andu mena kio muno na ni andu merutagira mawira mao. No andu aya wakora matirahota kwa makikai matirahota kuona value wa wira wa mararuta. Na tikuga ati na ha ukora maturite mabishanite na Nairobi County na thirikari ya Nairobi County na thigari ciao. Na thina ukagira wa mbere thoko ni ciairwo kuma haria Karioko haho next just wikuruka ha globally thoko yari hau ni airwo na gituo parking ha wathie komba thaiciri half of it idite with private developer wathie muthuru the same tsunami the same ugakora ati thoko icio othe ni ciekirete ni ciairwo and the role of the MP kana MP was Starehe no agiro kwagika atia akikire thoko ici back to the society kana to the public kana kuri andu Starehe. And it's my role and I gotta make sure atentore thoko ici kuri andu Starehe kana andu aria mararugama Starehe ri na kuri ona andu karundo ri ni na to riu andu ni makoretwo magikuka muno na story ya thoko na maundu maria megukorwo magika thiini wa thoko na tukiona muthurwa igithondekwo na ikihuthira mbeca nyingi muno korona uririkane muthurwa hindi iyo niyo yari thoko iria igoro muno thiini wa Kenya no ungirora ungithie muthurwa tha ici gutire cioro itiruta wira wathie kou gutire mundu thambagia thoko iyo andu mokite makoragwo magiuka na ng'ano nyingi muno horo wigi thoko icio kuo no nyende kumenya mubango o inyue ri o mundu mubango wanyu ni uriku ku uhoro wigi thoko icio no kamwira tukinyita hau reke twambe tuwe thimu Kameme TV. Hello bwana Mr. Dongo gutire na uruwe ko hana atia gutire na uruwe ko theka witagwo atia ndora theka witagwo atia ocio munyere wa waya maica byokari mwana atheka munyere wa waya ukwenda kuga atia munyere umuthi ndio gwenda kwa horo wa jam kidogo Nairobi eu geithia genia cito ni marakoigua ni mageithika ya ndoke ndemere atwiri batuleta na thina ucio wa jam guku theka atronire tu atongoria tu magieta no manine jam na ndaika imwe tondu ithuĩ tũratũrĩte na jamu ĩyo na nĩtũronire ĩkĩninwo na ihinda inini mũno o matingĩikara thĩ tu mamenye suluhisho ĩrĩa mangĩsuluhisha manine jamu Nairobi rĩu nĩkĩo nĩ kĩũria kĩrĩa nyingĩ moru nĩ kĩũria kĩega mũno na nĩ ngatho mũno ũgeithia andũ a Thĩka nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kĩũria gĩaku nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia ũgeithia andũ a Thĩka ngarana ũhoro waku ndĩ na ũrũ ndĩ ha Thĩka ndũng'wa Nyambura ndũng'wa Nyambura ũkwenda kũũria atĩa Ngarara nĩ ngwenda kũũria andũ aya Starehe atĩrĩrĩ abangĩte gwĩka atĩa na andũ na mbeũ njĩthĩ ya Starehe tondũ tũkaiguagwo magĩkaga gũtirĩ mawĩra nĩ atĩa abangĩte aya nĩ ngatho mũno ndũng'wa Nyambura na ũgeithia andũ a Thĩka reke tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno tũgũkoretwo nayo tuma ũhoro wĩgiĩ thoko tuma ũhoro wa thoko no tondũ we nĩ wagũkĩarĩtie reke twambe tũigue na make meciria ma Mwaniki na ndũkaraihie thoko cia Starehe nĩ nyingĩ na nĩcikwendwanjĩrĩrie na Muthurwa na Muthurwa nĩ thoko ĩmakagia mũno tondũ nĩ thoko ya ũguo yakĩtwo tiguo ya planĩtwo no nĩ ũndũ wa interest cia andũ rĩ thoko ĩyo plan yao nĩ yacenjirio one thoko yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na barabara ya kũingĩra na kuma thaa ici barabara ya ingĩra nayo no umaga nayo na nĩ gũkorwo na a lot of congestion. Two, client ũgĩaka thoko no nginya wĩcirie ũratargetio nĩguo kĩa kũgũrĩre so hustler andũ arĩa makoragwo kũrĩa hustlers akwendagia shati etagĩra mũndũ wendagia iratũ endia kĩratũ gĩake matũmaga macenjanagia koguo tũĩ mbeca njerũ ciũkaga thĩinĩ wa thoko ĩyo tondũ thoko ĩyo ndĩaplanirwo wega so replanning ya thoko nĩ very important okorwo nĩ ngari ciarĩ ciũkaga cikaingĩra Muthurwa ciakinya andũ hau andũ makauma ngari makaingĩra taũni no rĩu nĩ gwacenjirie ngari nĩ mũno cithiaga kũ thĩinĩ wa Muthurwa tondũ ona ciaingĩra thĩinĩ wa Muthurwa citihotaga kuma
matatu nĩ nyini mũno kũu koguo niĩ ndĩrenda tũgĩe na tũikare thĩ na andũ a mũthurwa a thoko andũ acio me kũu thĩinĩ no mamenye mathĩna makuo mũno nginya kũngĩra ndĩ mũmbunge koguo niĩ wĩra wakwa nĩ oversight ngorwo ngĩmateithĩrĩria tũkorwo tũgĩ plan ũhoro wa thoko ĩyo ĩgĩakwo kĩndũ kĩega no tũrabatara kĩndũ gĩtagwo modern market and na modern market nĩ niĩ ngũkorwo ngĩpush the county government ĩkorwo ĩgĩthondeka modern market ukiuga modern market rĩ kana ĩno nĩ thoko ya kĩrĩu nĩ thoko ĩngĩakwo ground floor tũkorwo tũgĩ-consider ũhoro wa parking kũrĩa ngari cingĩpakwo whereby no tũkorwo na andũ maraingĩra makapaki ngari ciao na makagũra indo ciao na magacoka makuma two no tũkorwo na thoko ĩrathiĩ na igũrũ ũkorwo ground floor tũrendia indo iria perishable second floor tũrendia nguo third floor tũrendia electronics ũguo gũkũ ũngĩ services mĩkawa na andũ no cithiĩ nginya fourth floor on one side on the other side no twende thoko well managed thoko ĩra manage no andũ acio manage rĩ nĩkĩ ũngiuga ĩtigĩrwo thirikari ya county ya Nairobi kana nengerwo kambuni kĩo ndigere tigĩrwo thirikari ya Nairobi ingĩenda thoko ya okorwo nĩ thoko ya twĩna cio gwakoragwo na machairman na magakorwo magĩthurana o enyewe na magathiĩ tamu ya mĩaka igana ya mĩaka ĩrĩ okorwo mũtirahota gũ-perform mũgacenjia leadership o inyuĩ gwakagĩa na gĩthurano nĩguo rĩrĩ andũ aya magakoragwo na mũrũgamo wao enyewe ta andũ tondũ ũhoro ũcio wakuga atĩ county government nĩ wagaji kũhinya hau nĩho county government yaje kũhinyĩrĩria andũ igacenjia mawatho na nĩtũkoragwo na bylaws iko nyingĩ mũno gũkũ thĩinĩ wa county government iria citũmĩte andũ a Nairobi makorwo magĩcaba mũno tondũ cithondeka mawatho macio mathondekagwo tukũ na magatuĩka implemented rũcinĩ koguo mũgĩũkĩra rũcinĩ mũkaigua thoko yanyu gwatuĩkire nĩ kũgaywo mwena ũmwe andũ makanji kũhũrwo koguo ngĩaria ũhoro wa thoko rĩ harĩa he andũ ngwendaga gũtĩkĩrithia wega tondũ thoko ona cingĩakwo ciakwo wega atĩa andũ no marahinga no mauma mathukuru ngai no iragĩa na thĩna no tũhote gũ-consider kũhumbĩra rũĩ rwa Nairobi andũ amwe marutĩre wĩra kũu tũthondeke thoko expand thoko kũu parking ciothe cia matatũ cingĩre kũu no rĩu tũgwaka atĩ handũ hau no reke tũbarĩrie tondũ mathaa maitũ gũthira marathira ũrĩa niĩ ndĩrenda kũmenya nĩ rĩrĩ waga atĩa kwanjia gwaka no reke twambe tiga ũingĩrĩra ũhoro wa Nairobi River twahota gũthiĩ nĩ kũrenda hokazira me thĩinĩ wa Nairobi rĩ bona bũrũri hokazira me thĩinĩ wa Nairobi rĩ hokazira me thĩinĩ wa Nairobi rĩ mekanisa me thĩinĩ wa Nairobi rĩ andũ arĩa marastrago matarĩ na kũndũ tondũ ona tũngĩaka thoko ya mũthurwa tũtiringĩanĩra koguo nĩ tũrenda kũ expand Jehia we tuge nĩ tuwe thoko ya mũthurwa yarĩire mbeca nyingĩ mũno gũthondeka nginyagia hau ĩrĩ na o hau ĩrĩ na harĩa yarĩ mbere hatirĩ ngũrani nene mũno we mũbango waku rĩ ũhana thĩ wa mbere bũrũri twagĩrĩire tũkorwo tũgĩtofautisha role ya MP na county government tondũ andũ marĩhaga magoti kwĩyo gwĩ county government na thirikari nene nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmanage nĩ andũ arĩa moyaga magoti nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩmanage so mine one ĩgakorwo ĩkũrĩkĩrĩm the stolen land tondũ ngĩthiĩ nginya part of mũthurwa nĩ airwo nĩ angĩrambirwo na ekĩo nĩ mũndũ kĩũmbe so mine will be one nĩ kũrĩkĩrĩm nĩ kũrĩkĩrĩm mũgũnda ũcio second after declaiming I'll make sure that the current MC who will be sitting in Nairobi CBD kana ũgakorwo ikara thĩ nake ũgakorwo MCA wa CBD nĩ ngakorwo ngĩruta wĩra nake na rigode mwya boss it's your role you as the MCA tũkorwo tũkĩrutithania wĩra nawe you make sure that wa mbere magoti marĩa mararĩho thĩinĩ wa mũthurwa people are getting the value of that tax tondũ gũtirĩ hĩndĩ ingiuga atĩ okay ndingi promise njuge atĩ nĩ ngathiĩ gwaka thoko but it's not my role gũthiĩ gwaka thoko nĩ role yake ya county government I can facilitate or I can come in and have part of my ita one of my project but the main backbone in the county government ya Nairobi ũndũ ũcio ũngĩ it's about us hawkers aitũ moyo wĩra wao nĩ ũka kwendia peke yake but we need to move these people kana tũkorwo tũkĩmathomithia beyond gũkorwo atĩ maroka kwendia peke yake andũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya atĩ I can do a business I can do hawking as a business tondũ hawking ti crime and people take it as it's more of a crime hawking ti crime wagĩrĩirwo kwa mũndũ ũyũ agĩtĩra wĩra wake na kuga atĩ I'm a hawker in Nairobi I have my space and I can be able kana haha nĩho ndutaga mũtu wakwa wa mũthenya no ũkoraga atĩ andũ nĩ gũteng'eria mateng'eragio thĩinĩ wa mateng'eragio ũtukũ na mũthenya and another thing I'll make sure that I being the MP of Starehe nĩ ngakorwo ngĩruta wĩra na MCA na governor whereby ogo nĩ rĩngĩ nĩ street ya Koinange on weekends kana kuma Friday Saturday and Sunday street ya Koinange ndĩkoragwo occupied we can open that
kwi hawkers tukorwo tukimanengera Friday evening, Saturday and Sunday, tukamarehia magoti na magakorwo ati mundu ucio akirutira wira wake ni amenya ati thini wa kuma Friday hoini ngina Sunday hoini ri ngoragwo kwinange street, kuma Monday ngina Friday ri ngoragwo muthurwa na ndina space yakwa na ngira igoti riri ri space ino ni hota gukorwo ikijokeria igoti ria ndiraria. The other thing ni hori horo wa youth itore, and this goes to adora Kamukoji, part of Kamukoji is in Starehe, part of Gikomba in Starehe, na adora meko girogoni adora mako makiruta wira atuita jua kari wira wa jua kari ri adora marenda mathomithio wa mbere indo iria marathondeka igiko ikimitike the quality of the market kana demand ya market ira ikuo to ni kurikana he directive ya ni president akiuga ati that indo iria thini wa national government and county government ando magiriko magiprocure makigora indo kuma kwe local made people kana indo ithondekirwo guko bururi ithondekirwo bururi witu indo nyingi ithondekagirwo thini wa Starehe. So what I'll do as an MP of Starehe, one, nigathomithia andu aya, and I'll do this by doing in conjunction going in collaboration with other stakeholders kuma mafuri ma makurite kana mafuri ma industry mena industrialization iguru gutukira uthomithia andu aya wa kere make sure that indo iria marathondeka ni irako ikimit quality ya KEBS na hau ni wako kiruta wira na KEBS kana you bring in KEBS thomithia andu aya na ikorwo kiro andu icoke ni irakinyanira. Ngukuhe sekunde 30 o wariria andu a Starehe umahoe kura na wetaguo nigetha turikie. Kuri andu a Starehe ni mwihara tumite ni mathina maria mena Starehe ni ngurire Starehe na thini wa miaka 11 ira ngoretwo thini wa Starehe ni njui mathina maitu ni ndamuhoya muhe kura yanyu na ni njukite kuri inyue na tukandikana ati giki nikio kinakio twina kana giki nikirikano kira twinakio. So muthenya wa murinyanya wa kanana ndirikana nditone jihia Kelvin ndeke Starehe ya mbeu njithi na andu othe Starehe iliothe mundu aikara kira Raham Starehe kana Starehe kila mundu ikare Raham Starehe ngwiciria andu a Starehe ni moya ndora manjiria kumwitia kura kuma tene ni ndinoka the last minute ngoretwo kuo kuma 2013 ndarogamite goko Starehe oringi de mubunge wa Starehe na kura ikia kuigana no njoke ngano ya mathurire this time loud ni ngoretwo ngithiruka ngira andu my manifesto na andu no mauge uguo kwa nyarauga ati haiwezekani no ni ndenda guthira maundu macio mega matingihotekana tondu Africans kana Kenyans ne tuonirio ati maundu matihotekanaga tondu okona poor leaders. This time loud ni mwe na mundu witigite Ngai na mundu waragia ho wa matahenanagia ni ndie muhenia na ni nduite itua maundu macio raigwa abunge angi makio matingihotekana ni nyenjo no mahotekane tondu ni na hinya wa kwika maundu macio na ndina hakiri njega de sober de mundu ukoretwo na inyue ngihura biacara thini wa Nairobi ni njui mathina mara tugereire ni njui kuria tumite na kuria turorete koguo I have a clear picture of what I want youth mugone mwina thayo ntukumurutira wira na twikamuhenia Ngai amurathime. Ngatho muno ni undu wa guka no bro hena kaundu kamwe by the way these people are doing mistake campaign ndiriragia na andu amakoretwo makihura campaign so IBC ona no ahoya kura kuma 2013 ri mundu ni ature kuria koretwo agiuka kuya kura muthenya mwisho ri ature unite kundike koretwo gika reke turikie riu undu urakenia ni atiriri twita njamba njithiri ni tugite na energy o nyingi muno na tugite na hinya ucio wa kwitikia na kwihura githuri tukauga atiriri ihinda ria andu ethi gukorwo magitongoria na riu koguo ri nie keneta muno ni undu wa gukorwo twina inyua ha nigetha tukaranagiria values na character ni very important values na character ni kitu very important koguo ndio Starehe ma consider character and values riu mwone kino amya tukuga microphone ya kwihori pole ni ngatho muno murori wa Kameme TV ni guthii na mbere na kunyitanira na ithue ino yuma ndereti ya Shararuku tukiaragia uhoro wigie Nairobi njuge kura ni yaku na ni ndaririkana ni producer witu ati ni tukoretwo twirite mundu gwitwo Steve Mbogo akorwo agiuka muthenya wa umuthi arugama na kiama kia ODM onake ta mumbu ararugama arenda gukuruira giturwa kia mubunge gia Starehe no ngugiciria ni akiremirwo ni guka tuge ni ngatho muno ni undu wa guthii na mbere na kunyitanira na ithue ni twakera muno ni undu wa gukorwo twaranirie na atongoria na ni andu ethi koguo tuthi na mbere oro uguo turathie ithue twita njamba njethi kwihura githuri tukauga ona ithue no tukorwo tugitongoria ihinda ria ritu ria gutongoria ti rucio ni riu tukorwo tugikunjura mukwa nigetha tuthie na mbere ndukahutie mutambo ucio wa Kameme TV muthengi wa ruriri.